Tene na tene rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ah, tabarĩra ti ĩngĩ nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ. Gũkũ nakuo ti kũngĩ, tũticenjetie, nĩ Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ. Ah, na niĩ ngetwo Bishop Paul Njoroge Kĩmani, ngiuga Jesu nĩ mwathani tondũ nĩ ekĩte maũndũ mega na ma ũtugi na ma thayũ. Hatikĩrĩ nganja tũraingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa ũmũthĩ, na nĩ wega twĩre Ngai witũ nĩ wega. Nĩ wega kũnenehia Ngai ũyũ, nĩ wega kũmũtĩĩa, nĩ wega kũmũcokagĩria ngatho, tondũ rekei ndĩmwĩre, ti kĩrĩa ũrarĩte hwaĩ gĩgũkinyanĩirie ũmũthĩ, ona ti kĩrĩa ũranyuĩte, no nĩ atĩ ti mũgate ũtũragia mũndũ muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu Kristo ataũrire ciugo icio, augire ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Jehova Ngai, kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkuĩte muoyo. Ũguo kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũkona ũkiuma rũcinĩ ũgakinyanĩria hwaĩ-inĩ, ti tondũ wa kĩrĩa mũndũ arĩte, ona ti tondũ wa kĩrĩa mũndũ anyuĩte, ona ti tondũ wa ũrĩa tũĩ kũrĩra maũru kana mogwati, no nĩ atĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ oro thĩinĩ witũ-rĩ, nakĩo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkĩranaga muoyo-rĩ, nĩkĩo twĩ muoyo tondũ wa kiugo kĩu. Wega nĩ tũcokerie Ngai witũ ngatho na tũmwĩre wĩ mwega Jehova na nĩ wagĩrĩire. Rekei tũhoye. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ watũgaĩra mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ. Ti mũthenya tũraikarĩte kana tũkaũtũũra, no nĩ tondũ wa hinya na nĩ tondũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai mũtũũra muoyo, watũkinyanĩria kwĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Twahoera ngoro citũ gũkwenda, twahoera meciria maitũ gũgwĩciria, twahoera matũ maitũ gũkũigua, twahoera maitho maitũ nĩgetha makuone, nacio ngoro citũ reke cikarwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Kĩrĩria gũtũhe mwĩhoko Jehova Ngai, gũkwĩhoka gũtarĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩirie, gũkwĩhoka gũtarĩ ũndũ ũngĩ tũrarora Jehova, nĩ tondũ arĩa mothe makwĩhokaga matirĩ magĩa na ũhoro wa gũconoka. Nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri witũ nĩ gũkorwo kwĩna thayũ. Kĩrĩria gũtũhe thayũ na ũkĩrĩria gũtũhingĩra ũru wothe. Ndĩrakũnengera aya othe mararahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aya mahingũrĩire Njata TV rũcinĩ tene, maikara metereire kiugo gĩaku, na rĩu Mwathani nĩ kĩanjĩrĩria. Mwathani ũromarathima. Aya nao megũcoka kwarahũka Jehova Ngai mũthamaki mwega na mũtugi Jehova, na mekĩre Njata TV, ũromarathima. Reke kiugo gĩkĩ kiumane na kũrĩ we Mwathani. Nayo studio ĩno mĩrathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gwata ndungata ciaku tarĩ Ngai wa kũngona mũthamaki na Peter maroka tene Jehova Ngai, nĩgetha ũhoro wothe ũgomane wega. Mwathani ũromarathima, ũromeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Rĩu twahoya roho waku, rĩu twahoya ũthamaki waku Ngai, nĩgetha rĩu ũtũthamakĩre Jehova. Rĩu twahoya roho waku Mwathani, nĩgetha ũtũikũrũkĩre Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twĩkĩre muoyo, twĩkĩre kĩrĩgĩrĩro Jehova, twĩkĩre mwĩhoko Mwathani. Tũkwĩhoko na njĩra ndikĩru, na njĩra ya mwanya, na njĩra ya magegania. Ona hĩndĩ ĩrĩa tuona maũndũ ta maritũha Mwathani, tũteithagia gũkwĩhoka kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Weka ũguo, ngumo na ũgoci na gĩtũiro gũcokerera. Nao maũndũ marĩa mahandaga gĩthagathago hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere, ĩtĩkĩra kũhinga na kũmarũgamia mothe. Reke Jehova kũhorere oro kũhorera, tondũ mũthamaki wa riri na wa thayũ nĩ ũrathamaka, tondũ nĩ ũrekĩra ngoro cia andũ aku kĩrĩgĩrĩro, tondũ nĩ ũrekĩra ngoro cia andũ aku mwĩhoko, tondũ nĩ ũrekĩra ngoro cia andũ aku hinya. Weka ũguo, ngumo na ũgoci na gĩtĩo irogũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arokĩrĩrĩria gwĩka ngoro yaku wega. Tũgĩtonya thĩinĩ wa kiugo, na we tũrarĩ nawe, nawe ũtarakoretwo tonyete thĩinĩ wa mũtambo kana kipinda kiugo kĩa mũthenya wa ira, tũrathiĩ na mbere kwĩruta ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Na kwĩhoka Ngai ti ũndũ mũhũthũ ũrĩa andũ meciragia. Kwĩhoka Ngai ti ũndũ wa kũnyitwo ũrĩa andũ manyitaga maũndũ, nĩ tondũ rĩmwe mũndũ nĩ akinya akahana ta akinya mũthia, no nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na kwĩrekereria harĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ Ngai atatwaranaga hamwe na arĩa mamwĩhokete. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngũcokia ngatho nĩ inyuothe mũnyandĩkĩire message rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũragia thinacara ĩrĩ kinya rĩ mũingĩre thĩinĩ wa Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, mwanjie gũthererũkĩrwo nĩ maũndũ o hamwe, mwanjie gũthererũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kuma kũrĩa Thika, Awamagi, Mombasa, Eldoret. Message nĩ nyingĩ mũranjĩra mũtungatĩri nĩ twarahũkire. Ngai twaromũrathima na wega wa Ngai ũrokĩrĩria gũtũigana. Rĩu nĩ tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Isaia 37, nĩ tondũ mũthenya wa ira tũrarĩ na Isaia 36, na nĩ tũronire wega ũrĩa mũndũ wĩhokete Ngai anyũrũragio, na nĩ ũrĩa mũthamaki ũyũ wa Juda anyũrũragio. Anyũrũragio nĩ mũthamaki wetagwo Sanikerubi hĩndĩ ĩrĩa okaga, kana nĩ mũthamaki wa Ashuri hĩndĩ ĩrĩa endaga gũka nĩgetha atahe bũrũri wa Juda na atahe nginya mũthamaki wetagwo Hezekia. Na tũrona wega atĩ thĩinĩ wa Hezekia, thĩinĩ wa bũrũri wa Juda matukũ-inĩ macio, mũthamaki ũrĩa wathamakaga etagwo Hezekia, na Hezekia nĩ mũthamaki wĩhokete Ngai. Amen. Toguo we wĩhokete Ngai, na nĩwe tũrarĩria, we wĩhokete Ngai, kĩhĩria kwĩhoka Ngai, nayo tohoke ũtarehokete Ngai, garũrũka rĩu nĩgetha wĩhoke Ngai wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na matukũ-inĩ macio Hezekia athamakaga, nĩ kwarĩ na mũnabii ũrĩa nake wathamakaga matukũ-inĩ macio, tondũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kwarĩ na hitho yarĩ nene mũno makĩria. Mangĩakorirwo na mũthamaki ũyũ, Ngai amaheaga mũnabii ũyũ. Ũguo mũnabii na mũthamaki magatwarana, magatũra marĩ ũteithio thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Na hĩndĩ ĩno maroka gũtahwo, tũrona atĩ Hezekia e mũthamaki, nake Isaia nĩ mũnabii. Haleluya, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na mũthamaki nĩ atũmanaga akoria mũnabii, kũrathiĩ atĩa? Ngai witũ arenda atĩa? Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩgetha mamenye ũrĩa Ngai wao arenda. Nao tondũ nĩ bũrũri wa Juda nĩ mehokaga Ngai, maneagwo mũthamaki wa ma na makaneo mũnabii wa ma. Na nĩkĩo tũraigire andũ mangĩhoka Ngai, maneagwo mũthamaki wa thayũ kana mũthamaki wa ma, na makaneo mũthĩnjĩri Ngai wa thayũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta bũrũri wĩna mũthamaki wa thayũ, no wĩna mũnabii, wĩ mũnabii wa thayũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũthuri angĩhoka Ngai na mũtumia ohoke Ngai. Mũciĩ no kwagĩra wagĩraga, mũtũrĩre no kwagĩra wagĩraga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Rekei tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Isaia 37 nĩgetha tũigue kwĩhoka Ngai na kũgiana na maũndũ nginya magatigwo nĩ magĩrĩra. Na gwĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki ti Hezekia aigua ũhoro ũcio rĩ, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba tama wa ikũnia, agĩthiĩ agĩtonya nyũmba ya Jehova. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire maũndũ marĩa mothe maroka gũtahwo rĩ, na ũrĩa wothe kũrenda gũka gwĩkwo rĩ, mũthamaki agĩtembũranga nguo ciake. Na ũmenye gũkinyĩte mũthamaki nĩ egũtembũranga nguo yake rĩ, gũthiĩte atĩa, kũhanĩte atĩa, gũikarĩte atĩa? No hĩndĩ ĩrĩa atembũrangire nguo ciake, akĩhumba nguo ya ikũnia, nguo ya kwĩnyihia, nguo ya kũhehenjeka, nguo ya gũtumbetheka mbere ya Ngai. Amen. Haleluya. Nguo ya gũtumbetheka mbere ya Ngai. Agĩcoka akĩona ndegũikara thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki, akĩambata agĩkinya nyũmba-inĩ ya Jehova. Na nĩho Daudi akinyĩra handũ akiuga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ nyũmba ĩ hinya njake mũthiringo, nĩho atheru moragĩra makahonokia mĩoyo yao. Amen. Mũthamaki ndanaikara thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki, nĩoima thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki, na ndanoima na nguo cia ũthamaki, no nĩauma ehumbĩte nguo ya ikũnia, na kũrĩa orĩra orĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ mũthamaki ũyũ nĩehokete Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa thĩna woneka, mũndũ wa Ngai rĩ, ĩwe ũragĩra kũ? Tondũ nĩ moragĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, angĩ nĩ moragĩra maũgĩ-inĩ matiganĩte, angĩ nĩ moragĩra mawara-inĩ matiganĩte, no arĩa moragĩra harĩ Ngai, arĩa moragĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, arĩa moragĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mehokete Jehova, gũtirĩ hĩndĩ magaconoka. Kuoneka nĩ tuonekaga ta twanyũrũrio, kuoneka nĩ kuoneka nĩ kuonekaga ta twahotwo, no reke tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩrekia Eliakimu mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake, na Shebina mwandĩki marũa, o na athuri amwe a athĩnjĩri Ngai mehumbĩte matama ma ikũnia, mathiĩ kwĩ Isaia mũrũ wa Amosu mũnabii. Amen. Ũguo mũthamaki nĩ amba aingĩra kĩgongona-inĩ, na nĩ aingĩra nĩ arenjĩria gũthathaiya Ngai. Agĩcoka agĩtũmanĩra mũnabii ũyũ wathamakaga thĩinĩ wa Isiraeli. Haleluya. Akĩmwĩra, akĩnengera andũ, akĩmera, ta thiĩi mwĩre mũnabii maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, nĩ tondũ mũnabii nĩwe waguũragĩrio maũndũ, ona harĩa nake mũthamaki nake ehokete Ngai. Ũguo nĩ matwaranĩte wega, nĩ marutĩte andũ kwĩhoka Ngai. Nĩ wega ũrutage nyũmba yaku we wĩ mũthuri kwĩhoka Ngai, nĩ wega ũrutage mũciĩ waku ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Ona thĩna ũngĩgoka na kũrũrĩ atĩa na gũthiĩ atĩa, menya wĩhokete Ngai, ndũiconoka. Haleluya. Kĩo gĩathiĩ na mbere kiuga atĩrĩ, makĩra magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Hezekia oiga, nĩ makinya he mũnabii wa Ngai, magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Hezekia oiga ũũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa thĩna na wa ngũmano. Ona wa kũmenwo. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa thũ ciũkĩte, nĩ ũrĩa cikũnyũrũririe, nĩ ũrĩa mamagũcambirie, nĩ ũrĩa makũmeneire nginya waigua towameneka. Rĩu wakinya mũthia, kĩrĩgĩrĩro kĩaga, waga hinya ũngĩ. Ah, thengiũ nĩ tondũ wa ũguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndũkanorwo nĩ hinya angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũndũ akaigua atĩ rĩu, mũthamaki agĩkinya rĩu akĩona rĩu nĩ kwagĩa thĩna, rĩu nĩ hĩndĩ ya ngũmano, rĩu nĩ hĩndĩ nginya ya kũninwo, ona nĩ hĩndĩ ya kũmenwo. Mũthamaki akĩaga na akĩũrwo nĩ hinya, maru make makĩregera. Haleluya. Ndiũĩ kana wanakinyĩrwo nĩ mũthenya ũmwe ũkorwo nĩ hinya na ũkorwo nĩ thayũ, wacaria mũndũ ũngĩ kũmĩria ũkona gũtirĩ, no thĩinĩ waku ũkaiga atĩrĩrĩ, no nĩ ndĩhokete Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ũndũ twana nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya gũciarwo, no hinya wa kũhoka ũkaga, ũcio ũgwati. Twana nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya gũciarwo ĩ, no hinya wa kũhoka ũkaga. Ũguo nĩ ta kugĩte nĩ gũkinyĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya gũtahwo nĩ ĩkinyĩte ĩ, no hinya wa gũtũma wa kũgiria tũtahwo ũkaga. Hĩndĩ ya thĩna nĩ ĩkinyĩte, no hinya wa gũtũruta thĩna-inĩ ũkaga. Ngai arotũteithia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hĩndĩ ya kũbatarĩkana kwa mbeca nĩ gũkinyĩte, no hinya wa kuona mbeca, no mbeca ikaga. Nĩ Ngai ũringithanagia maũndũ. Yani hĩndĩ ya kũrĩha nyũmba nĩ ĩkinyĩte, no gĩa kũrĩha nyũmba gĩkaga. O ma, o thĩna, o thĩna na mahinda maguo. No nĩ atĩrĩrĩ, arĩa mehokete Jehova maticonokaga na matiũragwo nĩ hinya. Kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, no nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ aiguĩte ũhoro ũcio warĩtio nĩ Rabishake, ũrĩa ũrareketio nĩ mwathi wake mũthamaki wa Ashuri oke arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nake Jehova Ngai waku arũithanĩrie ũhoro ũcio arũanĩrie ũhoro ũcio aiguĩte. Tondũ ũcio hoera andũ aya matigarĩte ũrorete igũrũ. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũcio nĩ mũthamaki wa tũmana na tũmana he mũnabii kana mũthĩnjĩri Ngai, amwĩra rĩu twana nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya gũciarwo, no hinya wa kũhoka ũgakĩaga, na rĩu maũndũ mothe nĩ maharĩrĩrie, na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, kũroneka nĩ gũthira tũrathira. Tondũ ũcio rĩu okorwo nĩ ũhoyaga, hoera andũ acio, hoera andũ aya matigarĩte ũrorete igũrũ. Na ũririkane kũrora igũrũ nĩ kuga kwĩhoka Ngai, tondũ he ciugo ciario nĩ Daudi akiuga, nĩ ngũtira maitho ndore irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngĩkiuma kũ? Ũteithio wakwa no umire kwĩ Jehova. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa eraga mũthĩnjĩri Ngai, rĩu hoya ũrorete igũrũ rĩ, rĩu gũtirĩ handũ hangĩ mangĩruta ũteithio. Makĩona matharaita mao matingĩmateithia, makĩona ita rĩao rĩtingĩmateithia, ũteithio na mwĩhoko wao rĩ ikuma kwĩ Ngai. He hĩndĩ ĩkinyaga ũkona nginya arata nĩ manyiha, he hĩndĩ ĩkinyaga ona arĩa mangĩgũteithia ũkona gũtirĩ ona ũmwe ũngĩgũteithia. Ihinda rĩu Ngai akoragwo akĩenda ũmwĩhoke nĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ndungata icio cia mũthamaki Hezekia igĩgĩkinya he Isaia, nake Isaia agĩciĩra atĩrĩrĩ, ĩrai mwathi, mwathi, ĩrai mwathi wanyu atĩ Jehova ekuuga ũũ, menya mwĩtigĩre ciugo icio ũiguĩte, icio ndungata cia mũthamaki wa Ashuri inumĩte nacio. Amen. Haleluya. Ũcio nĩ ndũmĩrĩri ya mũnabii wa Ngai kana ya mũndũ wa Ngai. Acokeria mũthamaki amwĩra atĩrĩrĩ, Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo oiga ũũ, menya ũmakio nĩ ciugo icio ũiguĩte, menya ũmakio nĩ maũndũ macio wĩrĩtwo, menya ũmakio nĩ gũtahwo kũu ũrerwo atĩ nĩ ũgũtahwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Menya ngoro yaku ĩinaine mũthenya wa ũmũthĩ, menya ũmake nĩ maũndũ marĩa wanerwo. Angĩkorwo werirwo wĩna Jehova Ngai, menya ũmake nĩ maũndũ marĩa wanathugundĩrwo, menya ũmake nĩ maũndũ marĩa wanona ta werekeire gũthira. Menya wĩtigĩre, tondũ Jehova ena mũbango na andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũmũthĩ ti mũthamaki ũrĩa ũrerwo, ũmũthĩ ti mũthamaki Hezekia ũrerwo, no nĩwe ũrerwo menya ũmake, menya wĩtigĩre. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũguoyohethania mũno makĩria, agakwĩra niĩ ndekire wena, ng'ania njũkĩrĩire, ng'ania kĩrĩa ngĩmwĩka ona, ng'ania thire, no nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ we wĩmenye wega na Ngai waku, no ndũkanamake nĩ maũndũ marĩa wĩragwo nĩ mũndũ na ũndũ wake, nĩ mũndũ na agĩkĩenda kũguoyohia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre, menya wĩtigĩre, menya wĩtigĩre ũndũ wothe wĩ mbere yaku, menya wĩtigĩre. Kana nĩ thu ciana igĩcoka thukuru, kana nĩ harĩa ũrona rĩu tũkinyĩte mũthia, ũrona rĩu tarĩ gũkũhoteka, menya wĩtigĩre. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũgathiĩ na mbere kiugo gĩkatwĩra atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwĩkĩra ngoro ĩngĩ, nake nĩ ekũheo ũhoro wa mũhuhu, naguo ũhoro ũcio ũtũme ahũndũke acoke bũrũri wake we mwene, we mwene, na niĩ ndũme oragĩrwo na rũhiũ rwa njora o kũu bũrũri wake kĩũmbe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. One kwĩhoka Ngai, mekwĩharĩirie na maũndũ manene, nĩ magire hinya, no kũrĩra mararĩra, no ndũmĩrĩri Ngai aragia na ũhũthũ, no agĩũka kũhingia, agĩũka kũrũĩrĩra arĩa marĩ ake, amarũagĩrĩra nginya thũ ikamenya nĩ Jehova Ngai warũa. Ũndũ ũngĩ, ndageraga ĩrĩa mũreciria, ageraga njĩra ĩngĩ ũtangĩtaũkwo, ona andũ matingĩmenya, ona andũ no nĩ atĩrĩrĩ, he igongona rĩarutirwo, he mũndũ wahoire, ihoya rĩgĩkinyĩra Ngai, rĩu rĩcokagio njĩra ũtangĩtaũkwo, rĩcokagĩrio njĩra ũtangĩciria. Wĩra waku we mũndũ wa Ngai nĩ kũhoya. Mũthamaki aigua ũguo akĩambata nyũmba-inĩ ya Ngai, akĩrĩrĩra Ngai arorete mbere ya Ngai. We mũndũ wa Ngai, we ũraigua kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũragĩra kũ? Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũragĩra harĩ Ngai na nĩ kũragĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũmenye macokerio ndũmĩrĩri, no Rabishake na Sanikerubi ndamenyete ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli arera, arera Isiraeli, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we ũrahoya Ngai waku rĩ, thũ yaku ndĩonaga ũrĩa ũgateithĩka, thũ yaku ndĩonaga ũrĩa ũgatoria, onaga o ũrĩa agagũtoria, onaga o ũrĩa agakũnina, onaga o ũrĩa agakũhota, onaga o ũrĩa agakũingata. No nĩ atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩgoka maũndũ maũndũ magarũrũkane tondũ wa Ngai. Ihinda nĩ rĩgoka, ona nĩ ikinyu, maũndũ magarũrũkane. Arĩa mehokete Jehova, ĩgithĩ mũbira ndũhũragwo, amwe magakĩroria mwena ũyũ na angĩ magakĩroria mwena ũrĩa ũngĩ, no no ndagĩka cikoragwo itarĩtwo nĩ arĩa mataraga. Ndirĩ mũhũri wa mũbira mũno, no nĩ gũkinyaga hĩndĩ gũkagarũrũkanwo na njĩra ya ĩtangĩmenyeka nĩ ta atĩa, kana nĩ ũhotetwo kana mũtihotanĩte, tondũ ihinda rĩa kũgarũrũkana nĩ rĩakinya. Haleluya! Arĩa mekwambatagia magagĩikũrũkia, arĩa megũikũrũkagia makambata. Ũũ no taguo mũndũ wa Ngai, kĩambĩrĩria nĩ tuonekaga ta twahotwo, ona kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kĩonekaga ta kĩraga, no kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya, ona rĩu nĩ nginyu, na hĩndĩ nĩ ĩroka maũndũ magarũrũkane. Haleluya! Nĩ tondũ wa we wĩhokete Ngai. Nake Rabishake akĩhũndũka agĩkora mũthamaki wa Ashuri akĩrũa mbara na, Rabi, na Ribina, nĩ ũndũ nĩaiguĩte atĩ nĩoimĩte Lakishi. Nake mũthamaki wa Ashuri akĩigua ũhoro wa Tirihaka mũthamaki wa Kushi ũkĩheanwo ũũ, atĩrĩrĩ, nĩoimagarĩte agoka kũhũrana nawe. Amen. Yani nĩoimagarĩte rĩu e njĩra, na nĩ gũka okĩte. Ndũrĩ waigua kĩndũ kĩmakagia mũndũ ta atĩ rĩu nĩ kwĩrwo ũreragwo no mũthenya nĩ wakinya wa gũtahwo, wa kũninwo, wa kũthira. No nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ndagĩka Ngai waku atangĩkũhonokia. Gũtirĩ ndagĩka ĩkoragwo ĩ njerere, gũtirĩ ihinda rĩkoragwo rĩ icerere, gũtirĩ mũthenya ũkoragwo wĩ mũcerere wa kũhonokania kwa Ngai kwa andũ arĩa mamwĩhokete. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo gĩathiĩ mbere koiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũhoro ũcio rĩ, agĩkĩrekia andũ he Hezekia akiuga atĩrĩrĩ, thiĩ mwarie na Hezekia mũthamaki wa Juda, mũmũrie ũũ, menya ũreke Ngai waku ũrĩa ũikaraga ũikaraga wĩhokete akũhenie. Ũcio mwĩhoko, kĩrĩa thũ yambaga gũkũnina, kĩrĩa caitani ambaga gũkwehereria nĩ mwĩhoko ũcio wĩhokete. Niĩ ndĩhokete o Ngai. Na kiugo kĩu ũgĩkiuga atĩ niĩ ndĩhokete Ngai, rĩu gĩkinyi kĩnyitage na ũritũ. Ũgĩkiuga atĩ niĩ ndĩhokete oro Ngai, kĩnyitage na njĩra ĩngĩ tiga ũrĩa ũrakĩnyitaga, tondũ ti ũhoro mũhũthũ kwĩhoka Ngai. Nake Ngai nĩendaga kuonania, yani Ngai nĩ arĩ o hakuhĩ nawe ĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, ona wĩhokete Ngai rĩ, kũrĩ ũndũ ũrĩa rĩu ũbataranagia, na haha nĩho tũrĩ andũ a Ngai. Nĩ tondũ ugaga, mũndũ nĩ aigaga, niĩ ona njĩka ũguo ndĩhokete o Ngai, niĩ ndiramaka ndĩhokete o Ngai, no ndaroya ikinya. Nĩ kũrĩ ikinya ona wĩhokete Ngai ũbataraga kuoya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, tondũ caitani ambaga gũkwenderia kĩguoyohithanio, caitani ambaga gũkwenderia guoya, caitani ambaga gũkwenderia ũhoro wa gũkũmakia, caitani ambaga gũkwenderia ũhoro wa gũkũinainia. Ngai arotũteithia. Na haha nĩ ngwaria njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marathiũrũrũka magĩthiĩ makaingĩra mũciĩ makauga gũkũ kwĩna gĩkuũ, gũkũ kwĩna kĩ, mũkenderio guoya, mũkanjia kuona mũgĩthira, na rĩngĩ ũndũ ũcio ndumanĩte na kũrĩ Ngai. Jehova Ngai arotũteithia. Nĩ wega gũkũrana maũndũ wega. Mũthamaki oka na kĩndũ gĩa kũguohithania na ũrĩa gũtaha bũrũri, na nĩma nĩ gũka okĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩhokete Ngai we, na githĩ mwĩhoko waku ti Ngai? Magakuohithia, magakwĩra gũkũ gwaku kwĩna gĩkuũ, na rĩu no ũtũnengerire 50,000 nĩgetha tũthiĩ tũkahoere kĩrĩma igũrũ. Na maya nĩ maũndũ marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri. No nĩ atĩrĩrĩ, we wĩhokete Ngai, ndũrĩ wa kũguoyohithio nĩ maũndũ ta macio, ndũrĩ wa kũinainio nĩ maũndũ ta macio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndũmĩrĩri ĩgĩũka ĩgĩkora Hezekia, akĩrwo rĩu tiga kũreka Ngai ũcio wĩhokete akũhenie atĩ ndigũgũtaha. No imagine mũndũ agĩkwĩra ũguo, tiga kũreka Ngai ũcio wĩhokete, tiga kũreka Ngai ũcio ũikaraga wĩhokete akũhenie akiuga atĩ Jerusalemu rĩtingĩ wĩhokete akũhenie akiuga atĩ Jerusalemu rĩtiĩtunyanwo rĩnengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri. Ũguo ndũkae kũreka hatikagĩe raini ona ĩmwe ĩngĩkũhenia, hatikagĩa mũnabii ona ũmwe ũngĩkũhenia, hatikagĩa mũndũ ona ũmwe ũngĩkũhenia atĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩrĩgwatĩra itũũra rĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩmwe, mũndũ wa Ngai, gĩgũgũteithia. Kĩrĩa wĩhokete thĩinĩ waku rĩ, kĩna hinya gũkĩra nja, gũkĩra kĩrĩa kĩ nja yaku. Kĩu wĩhokete thĩinĩ waku rĩ, na githĩ we tiwe mũira wa ngoro yaku wĩhokete Ngai? Ũcio wĩhokete ena hinya gũkĩra ũrĩa wĩ nja yaku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Atĩrĩrĩ, we nĩ wĩiguĩrĩire ũrĩa athamaki a Ashuri maneka mabũrũri mothe, makamamũra ona makaninwo biũ. We nĩwe ũgũkĩhonoka. Mũndũ akwĩra niĩ ndekire ona ndeka ona, no igua ũrĩa ng'ania athire, ng'ania anjũkĩrĩirie agĩkua. Pana, tiga kũmaka, tiga kũinaina, mũndũ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũkĩhokete Ngai, reke ũtũre na Ngai, reke ũikarage na Ngai. Tondũ kĩguoyohithanio andũ nĩ mendeirio guoya mũno makĩria. Ĩĩ, ũngĩndakaria ndũngĩnina mĩeri 3. Apana, muoyo nĩ wa Ngai na ũtũraga nĩ tondũ wa Ngai akorwo nĩ wĩhokete Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kũrĩ kuoneka hihi atĩ ngai cia andũ ona ndũrĩrĩ iria a baba maninire o kũnina biũ nĩ imahonoketie, nacio nĩ Gozani na Harani na Resefu o na ariũ a Edeni arĩa maatũire Terasu. Rĩu-rĩ, mũthamaki wa Hamathu arĩ ha, o na mũthamaki wa Aripadi, o na mũthamaki wa itũũra rĩa Sefarivaimu, o na Hena, o na wa Ifa? Acio othe marĩ kũ? Aragũtarĩra maũndũ marĩa aneka, arĩa ananina, no we-rĩ, we-rĩ, wĩhokete Ngai-rĩ, we ndũrĩ wa kũninwo gĩthemba kĩu. We ndũrĩ wa gĩthemba kĩu. Wega kũrutagĩra Caitani ũira. Niĩ ndirĩ wa gĩthemba kĩu. Nĩ tondũ acio amaninire, tondũ matiĩhokete Ngai ũrĩa wa ma. Na nĩkĩo ngai ici ciarĩ na marĩtwa macio, iria ĩta Gozani, Harani, Serefethu, marĩtwa macio Telezu, iria ĩta marĩtwa macio tondũ itiarĩ Ngai ũrĩa wa ma na itiarĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maũndũ maya mothe megũka mokĩte nĩgetha makore mũndũ wa Ngai na makore mũthamaki. Nake agĩka atĩa? Nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio, akĩmathoma. Amen. Mũthamaki akĩoya marũa macio, na hĩndĩ ĩrĩa oire marũa macio akĩmathoma. Oyaga ndũmĩrĩri yothe yoka, ũkamĩthuthuria wega, ũkamĩtaũkwo wega, ũkamenya haha nĩ kũnyitana ngũnyitana na Ngai wega nĩgetha nduĩke mũhotani. Mũthamaki, marũa githĩ mũtiagĩtũma? Ĩĩ. Githĩ matiũka makũguoyohithania? Ĩĩ. Githĩ ndwerwo kĩũndũ nginya waigua nginya nĩ wamaka wĩra-inĩ? Githĩ ndwerwo kĩũndũ nginya waigua nĩ wamaka thĩinĩ wa itũũra? Githĩ ndwerwo nginya kĩũndũ nginya waigua nĩ wamaka thĩinĩ wa kũrĩa guothe ũrutagĩra wĩra? No nĩ atĩrĩrĩ, rũgama na Ngai waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũthamaki akĩoya marũa marĩa, akĩmathoma. Arĩkia kũmathoma-rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova, akĩmakũnjũra, akĩmaiga mbere ya Jehova. Ũcio ũhoro rĩu. Amen. Arĩkia gũthoma marũa marĩa, arĩkia kuona ũrĩa mamwagithirie hinya na ũrĩa mamũguoyohithirie, akĩoya marũa macio, akĩambata namo kĩgongona-inĩ, agĩthiĩ namo rĩngĩ kĩgongona-inĩ, akĩmakũnjũra, akĩmakũnjũra, akĩmaiga mbere ya Jehova. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Reke tũteithio nĩ Roho wa Ngai gũtaũra haha makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ambatire mbere ya Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ambatire na marũa maya rĩ, nĩũĩ kĩgongona-inĩ rĩ, nĩkuo hinya wa mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai akoragwo. Ũguo oire marũa marĩa, na imagine mũndũ okoya marũa agathiĩ agathomera Ngai, akinyĩte ha? Ngai arotũteithia. Gwathiĩ kĩreciria ngoro yake akinyĩte ahoete akahoya akahoya ahoya, no ndũmĩrĩri ya kũmũguohia ĩroka. Ahoya arerwo ũrĩa egũtahwo. Agĩrĩkia kũhoya ningĩ akerwo atĩrĩrĩ, ũmenya rĩu rũciũ nĩguo tũgakũiyĩra. Akĩrĩkia kũhoya akerwo tũgakinya thaa 4. Akĩrĩkia kũhoya akerwo tũkanjĩrĩria nyũmba-inĩ yaku. Akĩrĩkia no nĩ atĩrĩrĩ, akĩona rĩu nĩorwo nĩ hinya ta ũrĩa wanorwo nĩ hinya, rĩu nĩorwo nĩ thayũ ta ũrĩa wanorwo nĩ thayũ, rĩu nĩorwo nĩ kĩrĩgĩrĩro ta ũrĩa wanorwo nĩ kĩrĩgĩrĩro. Akĩoya marũa marĩa agĩthiĩ namo kĩgongona-inĩ, akĩmakũnjũra, yani aramakũnjũra nĩgetha rĩu amaige mbere ya Ngai wega. Kĩo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio, akĩmathoma, agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova, akĩmakũnjũra, akĩmaiga mbere ya Jehova. Oyaga maũndũ marĩa mothe magũthĩnĩtie, thiaga namo kĩgongona-inĩ, makũnjũrĩre Ngai na njĩra ya kũmwĩra, na njĩra ya kũmũtarĩria, tondũ hatirĩ hangĩ ũrĩruta mwĩhoko, hatirĩ hangĩ ũrĩruta hinya, hatirĩ hangĩ ũrĩruta kĩrĩgĩrĩro, hatirĩ hangĩ ũrĩruta ũteithio. Thiaga ũgatarĩria Ngai waku wega, Ngai gũthiĩte ũũ, hitho nĩ ĩno, nyũmba ya Ngai nĩ kĩndũ kĩ bata mũno makĩria. Nayo ũtathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai kuma ũmũthĩ, no ũkorwo nĩ maũndũ, no nĩ atĩrĩrĩ, gwĩtĩkia Ngai na kũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na kũnyitana na mũndũ wa Ngai no gũkũreke, no kũrehere ũhotani. Tondũ mũthamaki anyitana na Isaia nĩgetha Isaia amũtaragĩrie ũrĩa Jehova Ngai aroiga, acoka orĩra kĩgongona-inĩ, na ũkorwo Ngai akũringithania na mũndũ wĩna igongona rĩa gũkũmenyithia ũrĩa Jehova Ngai aroiga, ũrĩa Jehova Ngai arenda, nawe ngoro yaku ĩtige gũikara oro ũguo. Oya ikinya, thiĩ mbere ya Ngai, thiĩ kĩgongona-inĩ, tinda kũu nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũthamaki atindire, no menya na kũrĩa no kĩeha, no kĩeha nĩ tũratahwo, na kũrĩa no kĩinaino, na kũrĩa macinani, na kũrĩa macinani ũguo kũrĩa kĩrere we. No nĩ atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũmwe ũramekĩra hinya, hena ũndũ ũmwe ũrekĩra mũthamaki hinya, onake enyitĩrĩire Ngai, onake enyitĩrĩire mwĩhoko, tondũ tũraria ũhoro wa mwĩhoko, na mwĩhoko wake nĩ Ngai. Nyitĩrĩra mwĩhoko waku wega, ona gwathiĩ atĩa, ndũkende kũmenya na kũu nja ya kũrĩa nja ya mwĩhoko waku kũrathiĩ atĩa, ta atĩ we nĩ wĩhokete Ngai, ona kaba ũninwo na Ngai waku, no nĩ atĩrĩrĩ, ndwĩthira wĩna Ngai. Haleluya! Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. O thengio agithiĩ twĩ hamwe ũguo. Kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, agĩthomera Jehova. Nake Hezekia akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, Ngai wa Isiraeli, o we ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi, we wiki nĩwe Ngai mwene mabũrũri mothe marĩa mathamakagwo gũkũ thĩ, na nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Ĩ rĩu ihoya ũcio mũtambũrũko ũrĩa atambũrũkĩria Ngai, arĩkia kũmaiga mbere ya Ngai, ndiũĩ kana athiĩte akĩmaiga harĩa metha-inĩ ya kĩgongona, Amaiga hau metha-inĩ ya kĩgongona, akĩra Ngai ũcũthĩrĩria, akiuga Ngai rĩu nĩ Ngai nĩ marũa ũrathoma. Rĩu Ngai ũgĩthoma marũa, ndakwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe ũikaraga gatagatĩ ka makerubi na serafi, we nĩwe Ngai ũrĩa wombire igũrũ na ũkĩũmba mabũrũri mothe na ũkĩũmba nginya haha tũrĩ. Ona ũguo gũthiĩte gũkinyanĩte nĩ tondũ gũkinyĩrĩte nĩ tondũ wa waku Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũtirĩ ũndũ uma Ngai witũ na thutha, na mũndũ wothe ombagwo agiare na maũndũ marĩa me ihinda rĩu, akorwo nĩ wĩhokete Ngai. Amen. Maũndũ marĩa magũkoraga ihinda-inĩ rĩaku, macio Ngai nĩ akoragwo akũhete hinya na ũhoti wa kũmatoria. Tondũ ũmũthĩ korwo ũhoro ũyũ wandĩkagwo nĩgetha ũthirĩre he Sanekerubi, korwo wandĩkagwo nĩgetha ũthirĩre he andũ a Juda, ndũngĩandĩkirwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ kũrĩ andũ tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ ona ũmũthĩ, maũndũ matiganĩte. Ingĩgwĩte mũndũ angĩtwo atarĩrie, ũngĩ angĩtarĩria nginya rũciũ, angiuga niĩ no heirwo show ya mũthenya mũgima nĩgetha ndĩtarĩrie wega, ndĩitũrũre wega. No nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ona twĩ mathĩna-inĩ rĩ, kwĩna rĩũrĩro, kwĩna mwĩhoko. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We Jehova mũnene wa ita, Ngai wa Isiraeli, o we ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi, we wiki nĩwe Ngai mwene mabũrũri mothe marĩa mathamakagwo gũkũ thĩ, na nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Tega gũtũ, we Jehova, wĩiguĩre ũhoro ũyũ. Racũria maitho maku, we Jehova, wĩonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ, na ũigue ciugo ici ciothe Sankerubi, Senakerubi arehithĩtie nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩera Ngai hingũra maitho ũthome marũa maya. Oyaga mathĩna maku. Ona watinda ũkĩra andũ aingĩ matigũteithia, angĩ nĩ gũgũthekerera, angĩ nĩ kuga reke wone ũguo. Kaba ũtaragĩrie Ngai, mũndũ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akĩra Ngai, hingũra maitho maya marũa, thoma. Nĩwe warehire ruga ciothe. Thoma ũrĩa ũnyũrũrĩtio haha, thoma ũrĩa ũrumĩtwo haha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Agĩcoka akĩmwĩkĩra Ngai, ũhingũre matũ, ĩ ũthikĩrĩrie mwĩgatho ũrĩa wothe ũkĩte. Ngai arotũteithia. Ngai arokũhingũrĩra matũ. Uga amen. Ngai arokũhingũrĩra maitho. Amen. Nayo ũkĩhingũrĩrwo maitho rĩ, wĩha? Nĩ wega kwĩyũria tondũ era Ngai amũhingũrĩre maitho e kĩgongona-inĩ rĩ, na marũa nĩ aigĩte mbere ya Ngai rĩ, ũrenda ũhingũrĩrwo maitho ũrĩ o maũndũ-inĩ maku nĩkĩ? Ũrenda ũhingũrĩrwo maitho ũrĩ o kũu ũrĩ nĩkĩ? Na ndũrĩ ikinya ũroya. Nĩ ũrenda ũhotanĩrwo nĩ Ngai, no ndũrĩ ikinya ũroya. Nĩ kũrabatarĩria onokorwo nĩ wĩhokete Ngai, oya ikinya rĩa kũmũthathaiya, oya ikinya rĩa kũmũrĩrĩra, oya ikinya rĩa kũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩona ũhonokanio wa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩrathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, ona magĩikia ngai ciao. Aha. Ti-itherũ Jehova, athamaki a Ashuri mananina ndũrĩrĩ ciothe ona mabũrũri macio, ona magĩikia ngai ciacio mwaki-inĩ, nĩ ũndũ itiakoragwo irĩ ngai cia ma. Ĩni, kĩrĩa gĩatũmire macinine na ciĩkwo oro ũguo ciekirwo, tondũ itiarĩ ngai cia ma, no we wĩna Ngai wa ma. Ah, cia wĩra wa moko, ciarĩ cia wĩra wa moko ma andũ, ithondeketwo na mĩtĩ na mahiga, na tondũ ũcio, na tondũ ũcio igĩkĩninwo biũ. Tondũ ũcio we Jehova Ngai witũ-rĩ, ndagũthaitha ũtũhonokie rĩu, ũtũrute moko-inĩ make, nĩgetha mothamaki mothe, mothamaki mothe ma thĩ mamenye atĩ we nĩwe Jehova o we wiki. Amen. Ndũkamake nĩ ũguo kwahanire kũrĩ acio angĩ. We nĩwe wĩ Ngai ũrĩa wĩhokete, na Ngai nĩ egũgwĩkĩra ũndũ ũgũtũma andũ othe mamenye, ĩĩ, kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ, atĩ andũ othe mamenye ũyũ, ũyũ nĩ ũrĩa mahoya, ũyũ nĩ ũrĩa ũhoyaga Ngai nama, ũyũ nĩ ũrĩa werekereirie harĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩyo Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu akĩrekania Hezekia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, kuona atĩ nĩ ũhoete ngũhonokie harĩ Senakerubiri mũthamaki wa Ashuri-rĩ, rĩrĩ icokio rĩa mahoya. Amen. He hĩndĩ ya kũhoya, he hĩndĩ ya kũiguo, na he hĩndĩ ya ihoya gũcoka. Amũkĩra gũcoka kwa mahoya marĩa ũhoete. Angĩkorwo nĩ ũhoete na ũkagera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũrĩ o nyũmba-inĩ ya Ngai, no ũtuĩte Ngai mwĩhoko, ihoya rĩaku nĩ rĩracoka. Ihoya rĩa Hezekia rĩgĩcoka kũhĩtũkĩra mũnabii wetagwo Isaia, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kuona atĩ nĩ ũhoete ngũhonokie rĩ, tiga tũigue. Hĩndĩ ĩyo Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu akĩrekania Hezekia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, kuona atĩ nĩ ũhoete ngũhonokie harĩ Senakerubi mũthamaki wa Ashuri, ũhoro ũrĩa Jehova arĩtie ũmũkoniĩ nĩguo ũyũ. Haleluya! Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova arĩtie ũmũkoniĩ, ũrĩa gũkũhotanwo, ũrĩa gũkũgĩa na ũtoria. Na ũririkane nĩ amwĩrĩte, tiga kũmaka nĩ ciugo icio ũrerwo nĩ mũndũ, tiga kũmaka nĩ ciugo icio wĩragwo nĩ thũ, tiga kũmaka nĩ ũguo wĩragwo, anga ũgathiĩ, anga ũgaikara, anga ndũgeteithia, anga ndũgatonga, anga ndũgaka, anga ũgũtũra cia gũkombora. Maũndũ macio mothe wĩragwo ndũkanamekĩre handũ mũtwe-inĩ, ngoro-inĩ yaku. Wereke ngoro yaku ĩikaragwo nĩ Ngai. Kiugo kĩa ũmũthĩ, wĩhoke Ngai na ngoro yaku ĩikarwo nĩ Ngai. Akĩmwĩra maũndũ macio mothe, na hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire, no aririkane amwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ agekĩrwo ngoro ĩngĩ, agarũrũke atige gũcoka kũrũmĩrĩra mũthamaki wa Isiraeli. Reke tũikaikũrũke nĩgetha mathaa maitũ no mathiĩte mũno, na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ tuone andũ arĩa mehokete Ngai ũrĩa gũthiaga. Jehova arakũria ũũ, kaĩ ũtarĩ waigua atĩ nĩ niĩ ndekire maũndũ maya o tene? Twarute mũraini wa 26. Jehova egũkũria ũũ, kaĩ ũtarĩ waigua atĩ nĩ niĩ ndekire maũndũ maya o tene, o na ngĩciria ũhoro wamo mahinda marĩa ma tene tene? Ũguo maũndũ maya maragũkora, maũndũ maya ũragerera, Ngai agereire tene na amonete tene. Ndũrĩ ũndũ mwerũ wĩ naguo mbere ya Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na rĩu rĩ, nĩguo ndahingia ũndũ ũcio biũ, atĩ we nĩwe ũthurĩtwo ũtuĩke wa kwananga matũũra marĩa mairigĩtwo matuĩke maganjo matheri ma hĩba cia mahuti. Tondũ ũcio andũ arĩa mamatũũraga rĩ, hinya wao nĩ wa, nĩ, hinya wao nĩ ma, ma, Nĩ manyihirie na makĩ, makĩ, makĩgerera ona magĩconorithio, nao magĩkĩhana o ta nyeki ya gĩthaka, ona nyeki, ona kanyeki karuru, ona ta ĩrĩa ĩmeraga nyũmba igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ona ta ngano ĩrĩa ĩhĩte ĩtanakũra. Ũguo nĩguo mũthamaki arerwo, tiga kũmakio nĩ maũndũ macio, mahana ta nyeki ĩrĩa ĩmeraga nyũmba igũrũ. Ona karunyeki karĩa kameraga harĩa igũrũ wa nyũmba, handũ hehingagĩria tũmaĩ, atĩ gatindaga gagĩkũmakia na gatikoragwo na mĩri. No rĩrĩ, mĩikarĩre yaku-rĩ, nĩ ndĩmĩũĩ, aha, na ũrĩa wothe ũrĩa wothe ũthiĩte wĩkĩte, na ũrĩa wothe ũthiĩte ũhanĩte, na ũrĩa wothe gwathiĩte kũhanĩte. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na maandĩko macio na nĩ ũkũrĩkia, no Jehova Ngai arĩkĩrĩirie na ũndũ ũyũ wa kũhotanĩra Aisiraeli, tondũ mathaa makwa nĩ ndona no makĩndengeretie. Ahotanire na ũndũ, nao matigari marĩa mehokete mahonokete ma nyũmba ya Juda rĩ, nĩ magacoka gũikarania mũrĩ na gũikũrũkia mĩĩrĩ na nakuo na igũrũ maciare maciaro. Nĩ gũkorwo Jerusalemu nĩ gũkoima matigari ma andũ, o nakuo kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni kuume arĩa mahonoka, ma, makahonoka, nakuo kwĩrutanĩria kwa Jehova mũnene wa ita nĩkuo gũgatũma andũ acio ũndũ ũcio woneke. Tondũ ũcio-rĩ, ha ũhoro wa mũthamaki wa Ashuri, Jehova oigĩte ũũ, Ndagoka itũũra rĩrĩ, o na kana aikie mũguĩ o na ũmwe kuo, o na kana arĩ ng'ethere na ngo, o na kana aite kĩhumbu gĩa tĩri akĩrĩũkĩrĩra. Ũcio Ngai, haleluya! Gũtirĩ kaũndũ na kamwe, yani mũndũ ehĩte, mũndũ ebange, mũndũ ethugunde, no Jehova Ngai arũgame arĩ ngo, atorie maũndũ mothe. Tua Jehova Ngai ngo yaku, mũndũ wa Ngai. Njĩra ĩrĩa okĩire noyo, njĩra ĩyo okĩire, gĩkĩ nĩ kiugo kĩega, njĩra ĩrĩa okĩire rĩ, noyo akahũndũkĩra. Amen. Eh? Ĩyo njĩra thũ ũkĩire, ĩyo katuthũ, reke Caitani oke, reke ĩrĩa mehokaga, reke ĩrĩa mokaga nĩgetha makũnine moke, no njĩra ĩyo mokagĩra o ĩyo, o ĩyo, ĩyo no marĩhũndũkagĩra. Amen. Okĩire nayo akahũndũkĩra, na ndagakinya itũũra rĩrĩ. Ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Nĩ gũkorwo nĩngagitĩra itũũra rĩrĩ ndĩrĩhonokie nĩ ũndũ wa ũhoro wakwa niĩ mwene, o na ũndũ wa gũconokera Daudi ndungata yakwa. Nake mũraika wa Jehova agĩkiumagara agĩthiĩ akĩũraga andũ 185,000 o kũu kĩraaro-inĩ kĩa Ashuri. Ĩ nĩ magomana na Jehova. Mũraika nĩ atũmwo, ũrabatara o mũraika ũmwe tu, mũndũ wa Ngai. Amen. Aha. Rĩrĩa andũ marokire gũkĩra rũcinĩ tene, magĩkora atĩ andũ acio othe nĩ ciimba theri. Tondũ ũcio Senakerubi mũthamaki wa Ashuri akiuma kũu, akĩhũndũka akĩinũka gwake Nineve, akĩinũka gwake Nineve, akĩikarĩra kuo. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga nyũmba, ahoyagĩra nyũmba ya Nisiroku ngai yake. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ arĩ na ngai yake yetagwo Nisiroku, ngai yake yetagwo Nisiroku. Ehe, yake rĩ, Adarameki na Sharezeru ariũ ake makĩmũraga na hiũ cia njora, na makĩũra biũ, na makĩũrĩra bũrũri wa Arati. Nake Elish, nake Asari Hadoni mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Niĩ ndarĩkia. Guo nĩguo gwaikara kũrĩ andũ arĩa matehokete Ngai, kũrĩ andũ acio mahoire ngai cia mĩhianano, kũrĩ andũ acio mwanyitĩire maũndũ ma gũthira na mũkĩmatua hinya wanyu. Ũmũthĩ garũrũka, tondũ Jehova Ngai nĩguo arenda. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, nĩ tondũ Ngai nĩ aroka kũrĩhanĩria. Ngai twamũrathime na amwĩke wega. Wothe wĩhokete Ngai, ĩyo hau Caitani okagĩra, hau thũ ĩrokĩra, hau andũ acio matehokete Ngai mokagĩra, hau mageraga na ngai cia mĩhianano, hau mageraga na ngai ciogo na maũndũ marĩa mothe menyitagĩra, hau noho magathirĩra. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri na nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai toro tũrathima. Jesu nĩ mũrĩithi. Bishop, kiugo nĩ kĩega. Ngeithĩria mũthee Maina wa mũthee Maina. Wamo eka weru gutiri ni eka weru gaturi na irungu wa TBC na irungu ni ungire ni utukiriire muno wi mundu uikaraga Njata TV na Ngai tu arokurathima. Please God Bishop, uguo noguo andu a Ngai mekiritwo guoya ni ngoma. Eni uguo niguo andu mekiritwo guoya ni ngoma, niguo maremwo ni gukenia Ngai. Ngai witu ngoma ageragia njamba ti Ngai arageria, Ngai witu arageria njamba ti guoya, twĩ njamba cia mũthamaki kana twĩ njamba cia Ngai. Ũguo andũ arĩa njamba nĩ maikare mehokete Ngai. Ngai akũrathime wa Faith na gwĩke wega. Amen Bishop, we are strong when we trust in God. Ĩni Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ wa gweterera Ngai. Nĩ tũtuĩke njamba andũ a Ngai na tũtige kũguoyohithio nĩ maũndũ, tondũ roho wa kũguoyohithania nĩguo anatũma andũ aingĩ. Nĩ ani wana rumoro. Ngai akũrathime Bishop. Nĩma kĩgongona nĩ kĩhungura nĩ kĩhungura nĩ nĩ kĩgongona kĩhunguraga mĩrango, tũrĩ tũthiraga nĩ kwaga kũmenya Ngai ena hinya. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Funjo morning Bishop nĩ wa Kabui, arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesu nĩ mehereirio kĩrumi-inĩ. Ngai thengio, Ngai amũrathime arĩa mehokete. Nĩ ngakũinĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hello Bishop, nĩ ngenete mũno nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya kwĩhoka Ngai. Nĩ nyina wa kũi ngeithĩria kũi macĩ na ndegwa, nĩ mendete kiugo kĩa ũmũthĩ. Rathimwo mũno Bishop, nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wa ng'endo wĩkĩte ngera mama maici ũrĩ Mombasa, mũranjĩra atĩ nĩ mwakena mũno nĩ tondũ wa kiugo. Wacikũyũ kũrĩa Rũirũ mũranjĩra kiugo nĩ kĩamwĩkĩra hinya. Ngai twamũrathime, Ngai twamwĩke wega, na andũ matige kũguoyohithio nĩ maũndũ na maroho na mothamaki na anabii angĩ mathiaga makĩguoyohithagia andũ. Ndiaiga atĩ gũtirĩ anabii ama, nĩ kũrĩ anabii a Ngai, no kũrĩ angĩ mathiaga makĩethagĩra gĩa kũrĩa makĩguoyohithagia andũ. Kuma ũmũthĩ ngoro yaku ndĩkanaguoyohithio nĩ kĩndũ, mũndũ kana ũndũ. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega. Arĩa makwĩhokete Jehova, acio megũtuĩka ahotani. Kĩambĩrĩria tuonekaga ta tũhotetwo, ona tũkoneka ta twerekeire gũthira, no nĩ tweruta atĩrĩrĩ, Ngai, nĩ kũrĩra nyũmba-inĩ yaku, nĩ kũrĩra ũhoro-inĩ wa gũkũhoya, nĩ kũrĩra ũhoro-inĩ wa gũgwĩtĩkia, nayo tuĩke mũtũhotanĩri. Thengio nĩ tondũ wa ũguo gwekĩkire hĩndĩ ya ũthamaki wa Juda, hĩndĩ ya mũthamaki Hezekia thĩinĩ wa bũrũri wa Juda, nĩgetha twathoma, nĩgetha tweruta, nĩgetha twataũkwo. Ũmũthĩ maroho mothe marũgamĩte nĩgetha maguoyohithie andũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu nĩ makinye mũthia na njĩra ĩyo marokĩire, nĩ macokereo. Na andũ aku Ngai, ĩtĩkĩra kũmohora kũrĩ roho wa kũguoyoheka, kũrĩ roho wa kũinaina, kũrĩ roho wa kũmaka. Tũthengerie roho ũcio. Mũthamaki mwega, gwata bũrũri witũ rĩu gũtikũinainwo rĩngĩ, tondũ roho wa kũguoyohithania nĩ twaũkũrana na ithuĩ nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, tũhotanĩre no tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Weka ũguo Jehova Ngai mũtũra muoyo, rathima Njata TV, rathima Njata FM, gwata arĩa othe matangathaga maũndũ hamwe na ithuĩ. Jehova ũromarathima, wega waku ũrokĩria ũikarania hamwe na ithuĩ. Tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa ũmũthĩ mĩrathime, na tabarĩra iria ingĩ ikũrũmĩrĩra ciothe, wega waku na hinya waku ũrotũikaria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Ngai twakũrathime na Ngai tũ agwĩke wega. Niĩ ngetwo Bishop Paul Njoroge Kimani, ngiuga kĩrathimo kana wega wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe. Na ũngĩenda twaranĩrie nawe kiugo oro gĩothe kĩa Ngai, namba yakwa nĩ 0721 57 8887. Ngai twakũrathime na gwĩke wega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mahinda nĩ mathira, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũigua maũndũ macio mangĩ mothe tũharĩrĩirio nĩ Mũthoni wa Wambũgũ. Niĩ nguga atĩa? Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen, amen, amen. Tũgomane rũciũ.